ya mutumia ungi uria agwikaga hiki umuthi nake. Macio hatakiri undu tangaja no matemo riboti icio tugukorwo tugikunengereria na njira njega kumia riu nginya riria turirikia mohoro matura-ini. Ritwa riakwa ni Kimani wa Ngojiri, tuli na Nyambura wa Moshali muthathauri na njira ciuko tukwambiriria na ici cia Minister Mwamure wa kigina na mibango John Mbadi ni atenirie wagaguo wothe ungikorwo wiyumiritie kurumirira guteanirio kwa watho wa kigina wa mwaka uyu, akiuga thirikari iri na njira nyingi cia kungania kigina gia kuhotithia kurugamirira budget ya bururi, guku akiranira mubango wa gucokia mamwe ma mendekithia mega maria mari watho-ini uyu kuhitukira bunge. Mbadi uria uthurimirwo ni kamiti ya bunge igi wa Morani ningi neranire kwambiriria mutugo wa gucabithia mathire mothe ma bururi ro mwaka, itemi ria kurehe waragania hari urehi wa mathire ma bururi toria turamenyithio ni Mwaura wa Gunya. Uri urari muikarari gito wa kiama kia ODM John Mbadi uma wa mbere kugerekwo kabiro ni kamiti ya bunge igi wa Morani umuthi, agithingiririo gutariria wagiriru wake hari kuiyukia giturwa kia minister wa kigina na mihango thirikari-ini ya Kenya Kwanza. I want to tell Kenyans, please don't panic. Let us stop making Kenyans panic. Agihitũkio ni kamiti no Mbadi akaiyukia gibarua kirito gia gwetha njira cia kungania kigina gia kurugamirira budget ya bururi, makiria thutha wa guteanirio kwa mutaratara wa watho wa kigina wa mwaka uyu. There is no cause of alarm. We have a legal framework which is still obtaining. Yes, the Finance Act of 2023 has been declared unconstitutional, although I don't know whether I'm correct. That has been appealed. If that is correct, that is good. But still, we don't have a lacuna. In fact, Finance Bill is an omnibus amendment bill. We have about 5 or 6 legislations that Finance Bill usually amends. Mbadi uria ni umwe wa bunge amwe na wa mung'ethaniro aria mamuritwo kuingira ndundu-ini ya maminista ya mutongoria wa bururi William Ruto hari muhari-ini wa mbere guthingiriria guteanirio kwa watho wa kigina wa mwaka uyu bunge-ini ya bururi, undu uria mung'etheire hindi ya gikaro giki, akiranira kuhonokia mamwe ma mendekithia mega maria mari watho-ini ucio wa kigina kuhitukira bunge ya bururi. This house should help me bring these legislations directly touching on these specific statutes. We don't have to have a finance bill, but I'll seek the guidance and advice from the Attorney General. But I believe the good provisions which have been lost by this bill, which are not contentious, and there are many, which can still help this country grow the economy, we can bring them as specific amendments to those acts with proper public, yes, to the Mother Act, with proper public participation. Iguru ria Mbadi ahinyiriire ati mutugo wa kuongerera magoti tiguo kihonia kana njira ya kung'ethanira na unyihu wa kigina uria ugomeire thirikari, na handu-ini hoguo akiranira gutabaniria mogaruruku ruhonge rwa ungania wa magoti bururi-ini KRA niguo kugacirithia mihango ya ungania wa kigina. One of my first tasks will be to make sure that I have a sitting with KRA to look at how we can reform that institution. Because there was a time in this country, not long ago, when we were collecting 18% of our GDP as taxes. Today it is 14%. If we could just increase from 14% to 18% of GDP, you will be adding about 600 billion to our revenue base. Kiuria kigie njira cia kuriha mathire maria bururi ukoretwo kiriha niki gikimugomeire hindi ya gikaro giki gia guthurimwo gwake, kuria eranire kwambiriria mubango wa gucabithagia rekodi ya mathire mothe ma bururi o mwaka hari itemi-ini ria gucokia mwihoko wa Kenya kuri thirikari undu umwe na guthingatithia uigirĩrĩki hari urihi wa mathire. One of the things that I think we need to do is to make a debt register a statutory document, which should be published every year, like we publish all the other documents. Kenyans should know. It is not the government which owes the money. It is not the treasury. It is the people of Kenya, the taxpayers, who owe these people money. You cannot owe someone money without knowing how much you owe. So I want to put it that debt accountability is important. Iguru ria maya Mbadi ni eranire gutigirira ni agathika mitambo ya kiriu hari kung'ethanira na uitagi, uhuthiri murudu umwe na ungumania wa kigina kia mingi ministeri-ini na honge-ini itiganite cia thirikari hari itemi-ini ria guthingatithia waragania na uigirĩrĩki hari uhuthiri wa kigina kia muingi thirikari-ini. We must make sure that from budgeting all the way to payment and even use of goods, it is seamlessly integrated.
We must do that, Mr. Speaker. And they have pushed that to January. They have been pushing that automation. Every time they push it, the time comes, they push it. If procurement is pushed, another date is given. So there must be a stop to that. And that stop, hopefully, will be under my leadership. Shigi Otoga wake badierire kamiti nano wa mwigana wa shiringi milioni 380 Girivotera Kameme TV Jitago Maura Wagunya. We'll give you na tokwamba goikara haria riboti igimainie na uthurimi ucio na minister Mwamure wa Iganda na wonjoria uria no yorari minister wa wenji wa mahiga ma goro na utonga wa mai-ini Salim Mvurya ni eteteire akiuga ndari akuruhanio na ona hanini na ciiko cia ungumania ihinda-ini ria miaka iri riria arari wabici. Mvurya uria uthurimirwo umuthi ni kamiti ya wamurani augite wona hetukio kuiyukia giturwa giki ni egutigirira ati ni ang'ethanira na ene kambuni iria makoretwo magithema kuriha magoti kuhitukira ceceni cia mwanya cia wonjoria iria ciambiriirio ni thirikari thiini wa icigo ngurani cia bururi. Uria urari minister wa wenji wa mahiga ma goro na utonga wa mai-ini Salim Mvurya niwe uma wa keri guthurimwo ni kamiti ya wamurani umuthi. Rita riri agitanya kuiyukia giturwa kia minister mweru wa Iganda na wonjoria. Maybe as a supplementary to that one, a quick one, do we still need KNTC? Abunge mambire kugereka wigiririki na uruti wake wa wira ihinda-ini ria miaka iri riria rari wabici, mateta ma ungumania makiyumiria hamwe na gukorwo atekumagara kunyabara wira. So now you are going to a ministry which is also very important, which is industries. And all counties are going, the bottom up, they are going to be maybe industrial centers. Are you going to run your ministry from the desk where you are in minerals? Confirm that I'm not a desk minister. I'm not a desk minister. I was in West Pokot because of the clinkerization program, the 45 billion. I was in Kithiori with Mheshimiwa here. Mvurya ni eteteire akiuga ndari akuruhanio ona hanini na uhuthiri muru wa kigina kia muingi kana gukorwo agithuthurio ni honge itiganite cia kuhurana na ungumania. There have been allegations, accusations and criticism leveled against you on the matters of corruption with respect to misappropriation of county funds when you served as a governor. I have not heard from any government institution alleging misappropriation, whether it is EACC, whether it is DCI, whether it is the Auditor General, whether the control of budget. I am not privy to any allegations on my integrity. Angikorwo ni ekuhitukio Mvurya ekuyukia utongoria riri a Kenya aingi makoretwo magiteta kumana na urito wa gutwarithia na mbere biashara guku bururi-ini. Iganda nyingi ikihinga mirango kurumirira ngarama ya iguru ya hinya wa thitima na kugathikirwo magoti ma iguru. So the manufacturing sector in Kenya now is facing significant challenges, Mr. Nominee, with many industries shutting down actually. Production plants or downsizing operation. What are you going to do to reverse this sorry state of affairs? Cost of power is something that we can also do negotiation with our colleagues in the Ministry of Energy so that we see the kind of tariffs that will be encouraging manufacturing and the kind of tariffs that do not encourage, we review them. So that we provide. Ihinda-ini riu abunge makienda kumenya ni makinya mariku Mvurya egutacukia kuhitana na ene kambuni na iganda iria ikoretwo igithema kuriha magoti kuhitukira ceceni cia wonjoria iria thirikari ikoretwo ikihingura icigo-ini ngurani guku bururi-ini. What will you do to stem the abuse of the SEZs as tax evasion havens? We will use the institutions in the ministry to make sure that we enforce compliance. Hamwe noguo Mvurya ni eranĩire kwambĩrĩria mũtaratara ũrĩa ũrĩhũthĩkaga gũkũrana indo cia magendo iria irendio gũkũ bũrũri-inĩ, akĩranĩra kũrutithania wĩra na ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ kũgacĩrithia birigiceni mĩhaka-inĩ ya bũrũri kũrĩ indo ici cingagĩrĩrio. We will also work with KEBS to ensure that they also participate in checking the quality of goods.
Mvurya ni eranĩire gũthingata mamwe ma maũndũ marĩa marendekithĩtio thĩinĩ wa watho wa kĩgĩna mwaka wa 2024, akiuga kũrĩ na mendekithia mangĩrateithĩrĩria kũrehe mũgarũrũku ma kũhũra njeki sekta itiganĩte na kũgacĩrithia wonjoria gũkũ bũrũri-inĩ. The nominee. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wadũro. Kũrũmĩrĩra riboti ĩyo rĩu tũkwamba gũikĩria oro hanini mwĩroreri wa Kameme TV nĩ tũracoka thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa kerĩ kĩa mohoro matũra-inĩ, ndũgathengie mũtambo. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Sisi tukiwa wengi hivi, sauti yetu itajaa Kenya mzima. Praise the name of the Lord. That Kenya belongs to God. No korwo andu ni makoigire kuraihu ona matienda ku associate nawe ni tondu wa wathe o wothe wa muturire waku. Mtu akikwambia corona unamwambia Kenya belongs to God. Na ide tarere kuihurite nduma, may God show his favor upon your life. Mungu akikwambia nzige unamwambia Kenya belongs to God. Ni tondu we mwarire metha ta Mephibosheth uri arirwo metha ati arirega thiini wa metha ya muthamaki. Na kiugo kia mwisho gia bururi wa Kenya gikoragwo na Ngai. Rathimu ni kihunjio kuma kanitha-ini wa CFF Kiambu o kiumia thaa 3 cia rũcinĩ na gũcokerwo thaa 6 nginyagia thaa 7 cia mĩaraho thĩinĩ wa Kameme TV. Agikoro nĩ mũrĩ na kanitha na no mwende gũkinyĩra ashirika aingĩ makĩria. Kameme TV na K24 nĩ marĩ na mweke wa mwanya wa kũmemerekia gĩthomo mĩtambo-inĩ. Kũbuku hĩndĩ rĩrĩa mũngĩenda rĩa kũmemerekia, hũra thimũ ũmũthĩ 07 13 464 467 07 13 464 467. Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ. Ũrĩa matukũ marathiĩ noguo ũteti wa bũrũri na mũno makĩria wa kĩrĩmo ũracenjia na kuoya mwerekera mwerũ. Ndĩthiaga na inyuĩ ikinya gwa ikinya, kamwĩra haha ndĩrona ũũ, kĩrai haha twĩmenyerere, haha menyerai hena irima. Ateti arĩa hau gabere marĩanagĩra metha-inĩ ĩmwe makĩambĩrĩria kũhithanĩra kandi na amwe ao magĩkungĩria Runa Owara. Nĩguo gũithĩrania maya mothe, nyitanĩra na ithuĩ ndereti-inĩ ya ũteti wa kĩrĩma na mũnini wa President Rigathĩ Gachagua mũthĩ wa kiumia kwambĩrĩria thaa 1 nginya thaa 3 cia ũtukũ gũkũ gwa Kameme TV na Kameme FM. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũikara mũtambo-inĩ rĩu. Nĩ twacokereria thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa kerĩ, tũthiĩ na mbere na tũkwamba gũikara harĩa ndeto ĩgiĩ wamũrani na Minister Mwamure kana ĩgiĩ gũthũrima a Minister na Minister Mwamure wa ũgendi na nyamũ cia gĩthaka Rebecca Miano nĩ eranĩire kuongerera namba ya agendi arĩa maceraga gũkũ bũrũri-inĩ o mwaka ona hetũkio nĩ mbunge kũiyũkia gĩturwa kĩrĩa kana akĩaria hĩndĩ ĩrĩa agwĩkinyĩtie mbere ya kamĩtĩ ya wamũrani. Miano augĩte ũnyitanĩri na honge itiganĩte cia thirikari nĩ akwarĩra mĩtaratara mĩega ĩrĩa ĩkũhotithia namba ĩno kuongerereka. What are you going to do differently to market our country in major destinations? China has more than 200 million Chinese going out as tourists every year. If you just get 2-3 of those, you can imagine the impact on our GDP. Mr. Speaker. Yes. Depends. Just to add on what you're saying, Mr. Speaker, also it depends on when you arrive at the country. What do you see first?
Yes. Look at the kind of airport we have. It looks like a bus park, Mr. Speaker. There is no difference between that airport and Migori bus park, where people park matatus and everything. You can't even have a parking space, Mr. Speaker. You go round and round. You don't know where to park your car. Secondly, Mr. Speaker, I met an Arab in Dubai. I asked him, why are people coming here like this all the time? He told me the sheikh called the immigration and everyone who deals with visitors and told them, anyone who comes to this country is my visitor, and you must make sure that he's handled well. Mr. Speaker, it also depends on how we handle our visitors. When you are parking them in Migori bus park, how can they be happy? So, nominee, can you give the people of Kenya an assurance that you will act differently, market Kenya in a different mode and different version, using different tactics and different people? Thank you, Mr. Chairman. The tourist industry and some of the things we do in Kenya, we are caught in a time warp. Comfort zone, doing the same things the same way, carvings, the beach. We have not stretched our imagination. We need to stretch our imagination out of the comfort zone, come with new products, reimagine our tourism sector, rethink, refresh our brand, and that will inform some of the things we are going to do based on what Honorable Junet has said, and how we are going to position our product, how we are going to position our country to attract more tourists. It will mean getting new facilities, or at least renovating and refreshing our facilities so that we get the image that we think our country should have. So, Chair, I will be very innovative, transformational, wanting to lead teams that are high performance, and will want to rally this vision through so that we get results. On the matter of attachés, when you described, it reminded me of my experience at the Trade Department or the Trade Ministry. And it is a time for us to get our attachés based on their skills, their qualifications, their competencies, based on what they really can bring for the country. Na rĩu tũkĩamba gũtigana na icio tũhũkĩre riboti ya mũthemba ũngĩ. Andũ ana nĩ makuire thoko-inĩ ya Toi gũkũ Nairobi kĩroko kĩa ũmũthĩ rĩrĩa makogeragia gũthara indo ciao nene mbei-inĩ cia mwaki ũrĩa ũtigire onjoria magĩtara hathara nene. Na mũtino-inĩ ũcio mũthukanio wa kĩũteti kana ateti a gũkũ Nairobi nĩwe yumĩririe na gũcũngĩrĩria Governor Johnson Sakaja kũhamũrithio rĩrĩa agwĩkinyĩtie thoko-inĩ ĩyo kwaranĩria na onjoria. Mathaa-inĩ ma thaa 10 gũgĩũka gũkĩa ũmũthĩ nĩguo nĩnĩmbe cia mwaki cionekanire thoko-inĩ ĩno ya Toi gũkũ Nairobi. Nĩnĩmbe iria cininire biacara iria ciothe cirarĩ gũkũ, na onjoria magĩcoka gũkinya haha matiuma na wĩki tiga kwĩrorera na kĩmako kĩnene hathara ĩrĩa ĩmatũngire, ona gũtuĩka amwe yao nĩ makũgeretie kũhonokia indo ciao, na ũguo andũ ana makua mũtino-inĩ ũcio. Sina uhakika, lakini nasikia fununu watu 4 wamepoteza maisha yao. Walikuwa wamekuja hapa kujaribu kuokoa mali yao. Ni kama mama na watoto na mtoto na bwanake, na huyu kijana mwingine ni kama alikuwa anaokoa vitu zake. Ripoti cia onjoria yaciugĩte atĩ nĩ mageririe gwetha ũteithio wa thima mwaki cia kaunti ya Nairobi, ona gũtuĩka kũratuĩka atĩ ciũkire gũthererũkĩte na mwaki ũrĩkĩtie kwananga indo ciao. Wakati nilikuja sikuwa na mtu akijaribu kuzima moto. Tulikuja tu tukapata tu moto. Wazima moto umekuja kitu kama saa 3. Ndio nimeona wazima moto ukiingia hapa Toi. Umechelewa sana, sasa kuna hata kitu tumeokoa. Watu wa fire wamekuja kama mwangaza imeingia, moto na ilianza. Hata sisi tulikuwa hapa saa 11, wanasema kuna shida ya maji Nairobi.
Sasa hatujui kama ni ukweli ama ilikuwa tu kizingizio. Gavana wa Nairobi Johnson Sakaja ni agwikinyetie thoko-inĩ ĩno na gwatuthuka ndũgamano na gũcũngĩrĩria Sakaja kũingatithio na mahiga nĩ onjoria, na kũringana na ũhoro ũrĩa ũheanĩtwo kuma wabici-inĩ yake nĩ atĩ yauma na mũbango wa kũheana ciringi mirioni 1 na mabati kũrĩ onjoria, no mbere ya aheanĩte ndũmĩrĩri ũyũ onjoria mamũkĩrĩra na mĩthingi ya atĩ ndanamatwarĩra ũteithio. Gavana wetu amekuja kwa hii kiwanja leo kuja kushuhudia nini imefanyika. Watu guns si wana soko. Mahali shida iko kuna wengine wanachangikana na wengine. Watu wametoka from here wamechangina wengine wameanza kurushia gavana wetu mawe. Wamemfurusha. Sisi wa mama hatuna sauti. Hakuna gunsi amefukuza Sakaja ni sisi. Ndio tunampiga mawe. Usidanganywe. Ndũmĩrĩri-inĩ yake kũrĩ nyũmba cia mohoro Sakaja ugĩte atĩ ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ kũrarĩ na mĩtino ĩtanyihĩire 5 thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi ya mĩaki ĩrĩa ĩrang'ethanagĩrwo nayo nĩ macini cia thima mwaki, na atĩ mbu ya onjoria thoko ya Toi nĩ ĩraiguĩkĩte na gwatũmwo thima mwaki, no andũ matoĩkaine matharĩkĩra ngari ĩno hakuhĩ na thoko ĩno na kũiya indo citiganĩte cia kũhoria mwaki, no ningĩ ngari ingĩ 4 cia kũhoria mwaki hamwe nacio arĩ nĩ ngari ya mbirarũ ciatũmwo thoko-inĩ ĩno na ciakinya mathaa-inĩ ma thaa 1 cia rũcinĩ. Bado tuko na loan, tuna service kwa bank. Hata mimi nashindwa sasa nitaelekea wapi. Juu sasa ukienda kusimama moto ndio hiyo. Watoto wako nyumbani wamefunga shule. Hata tulikuwa tunajipanga ati mtu aweze kukusanya pesa ya school fees. Sasa kitambo tupate tena kusimama. Sakaja akitaka kusaidia isoko, wale wote hata serikali yetu ikitaka kusaidia isoko, isaidie na ihakikishe kina mama wamesaidika. Juu sasa hivi tukiongea hivi kuna wamama pengine wameenda hospitali juu ya pressure imeenda juu ya maroni za wenyewe na vitu vingine. Gũkinyĩria mathaa-inĩ ma gũthiĩ rĩera-inĩ kĩhumo kĩa mwaki ũyũ gĩtikũmenyekanĩte, na kwa ihinda rĩrĩ onjoria ya magũthio na mbere na gweterera kana ciĩranĩro ici nĩ cikũhingio, gũkũ makĩhura mũhu na kũgeria gũcokanĩrĩria mĩtũrĩre yao werũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri. Na kuma na gĩcanjama kanitha-inĩ wa Vision Beyond Living Gospel mwena wa ngurubani imwe ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga thutha wa bamĩrĩ imwe kũrũgamia igongona rĩa ũhiki wa mũtungatĩri Isaiah Chomba ũrĩa maugĩte atiganĩirie mũtumia wake na ciana 5 na akĩhikia mũtumia ũngĩ ũrĩa agwĩkaga ũhiki nake ũmũthĩ. Maabithaa borithi nĩ mekinyirie kanitha-inĩ ũyũ na ihenya na kũhoreria ndũgamano ĩno na ũhiki ũyũ wathiĩ na mbere rungu rwa ũgitĩri mũnene. Mirango-inĩ ya kũingĩra kanitha-inĩ wa Vision Beyond Living Gospel mwena wa ngurubani mweya yuma na ũgitĩri mũnene nĩguo kũgirĩrĩria ageni arĩa mataretĩtwo igongona-inĩ rĩa ũhiki kanitha-inĩ ũyũ. Thĩinĩ wa kanitha ũyũ mũtungatĩri Isaiah Chomba ekũnyitithanagio na mwendwa wake Regina, o rĩrĩ mũtumia wake wa mbere Rose wa wĩra Chomba hamwe na ciana ciake mauma na nja wa kanitha ũyũ marĩ na itanya rĩa kũrũgamia igongona rĩrĩ. Na yakinya hĩndĩ ya kuoya mĩtwa ya wendo wa wĩra hamwe na ciana ciake maumũrũka makĩenda kũingĩra kanitha-inĩ ũyũ na mũbango wao wa thatio nĩ nyanake iria ikũrangagĩra mũrango-inĩ wa kũingĩra kanitha-inĩ ũyũ. Nĩ ndeto ĩcũngĩrĩirie maabithaa borithi gwĩkinya mwena ũyũ kũhoreria ngucanio ĩrĩa yuma ho. Mũnene wa borithi imwe ya irathĩro Patrick Nyanga akiuga mũtumia wa mbere wa mũtungatĩri ũyũ nĩwe gwĩkinyĩtie kũrũgamia igongona rĩrĩ, ĩndĩ igongona rĩrĩ nĩ rĩthire na mbere, akĩmoria gũtuithania ngucanio ĩno na nja wa kanitha. Wakati amekuja kufunga ndoa, familia ya kwanza ndio ikakuja kuleta utafaruku. So sisi kama police officers we had to respond. Tumewaongelesha, wameelewana na ndoa inaendelea. Washafunga ndoa, so tukawaambia misunderstanding wataenda waongee nyumbani. Kũringana na Rose wa wĩra mũtungatĩri Isaiah Chomba amũtiganĩirie mũciĩ hamwe na ciana ciake na ndakoretwo akĩmateithia, na rĩrĩa maraiguire nĩ areka ũhiki na mũtumia ũngĩ marakinya kanitha-inĩ ũyũ. Ũgĩte ũhiki ũrĩa arandĩkithĩtie no ndũ mũthuri ũcio nĩ wakwa
riu ake egwika gwika biki na mundu ungi ndurite matuko mingi na ndire ndimonaga muthuri ucio wakwa ni kwibitha arebithaga arokite gwika nocu na ni muthuri ndina ciana 5 amutiganirie na ciana agiuka guku akigurana na nikio tugukite guku. Family no egetigwo na ngurano thutha wa mbara iria matungirio ni nyanake ici, no na kuri ogwo igongona rini rithire na mbere. Kwa Victor nenda gutucunitho citu na ndateithagia ciana ciake turenda nginya mbia atithie mwana ya rathi university na ni murevu gutike ndo ndake mwamugurire na kathi university mweri wa 8 bara no katwonire andu asumu ma security no kamokire matwoya magituburaga magitwikanagia magitumagia yanja na miti. Ewe tacothia ingua yakwa ria bana ona nenda mbokangu Handu-ini ya Kameme TV kuma ngurubani imwe ya kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Wainaina wa Kiarie. Uguo niguo maundu magitinda kuria kaunti-ini ya Kirinyaga. Hau niho tugwikirira gaturumo mohoro ma matura-ini hwaini wa umuthi ni tugukorwo tugicemania thaa 3 hindi ya mutamburuko ritwa riakwa ni Kimani wa Ngonjiri tumana Nyambura wa Wamosha ali muthathauri na njira ya cieko. Kameme TV, muthegi wa ruriri. Ĩĩ no wende andũ arĩa makũrigicĩirie arata hamwe na bamĩrĩ yaku mũikarage na thayũ na mũkenete.